Itũra rĩa Maralal Kuku Kajiado. Kũrĩ na thĩna na ti wa nguo kana ng'aragu, nĩ wagi wa mĩnyugĩ ya gũkinyanĩria mĩario kũgerera thimu, na gũkũ nĩguo waranire na ũrĩa ũngĩ no nginyagia ũthithine. Network unaenda kuipata kule juu Letoktok, na kutoka katika area hii kwenda sehemu, kutoka hii area hii ya Maralal mpaka Nsenjani kwenda Orkaria, ni upana wa mahali kama kilomita 30 mahali ambapo hakuna network. Upana wake mahali ambapo hatuna network. Aikari a itũra rĩrĩ matũtarĩirie atĩ maumanaga na kũhamba irĩma itĩna rĩa kilomita 10 gũkinya harĩa thimũ ĩtĩkagĩria mũndũ kwaranĩria na ũrĩa ũngĩ, na haha ti andũ othe mahotaga gũkinya na ũhũthũ, na kaingĩ maumanaga na kwara raini nĩguo mũndũ one mweke wa gũkinyanĩria ũtungata ũyũ. Ukiweka pesa ya shilingi 100 unatumia kwa dakika 2, ambao unaona hiyo ni kitu ambayo hata hiyo tunaona kama ni gharama kubwa. Tena hii eneo ukisema kutembea kuangalia hii eneo ni eneo ya jangwa sana kabisa, vile unavyoona hata mwenyewe. Chakula unapiga budget ya wiki ndio uweze enda kufika kilomita ya town mahali ambayo uko, mpaka twende mlimani, na saa nyingine unaikosa, unataka kuongea na mtu au mpati, inakuwa ni shida. Sasa tungeomba watu wa Safaricom watuangalie hata ndio tupate mawasiliano. Wagi wa mĩnyugĩ ĩno ũtũmĩte aikari mekore haceke makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ, guoya wa tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka na maũndũ ma hi na hi ta mũrimũ marĩ kĩhĩngĩca kĩnene. In fact, hata saa zingine wakati ukiwa na mgonjwa inabidi utoke uingie mahali ambapo unaweza kupata network. So hii ni shida kubwa, kwa sababu usipokuwa na network kuna vitu vingi sana ambaye hauwezi kupata. Kuna mawasiliano mengi huwezi kupata, hata mawasiliano serikali huwezi kupata. Kuna vitu vingi sana huwezi kupata kwa sababu ya network. Ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ ũroria thirikari na kambuni cia ũtambia wa hinya ũyũ kũmeciria kerĩ na kũmagathĩkĩra mũtambo wa kũmahotithia kwaranagĩria na thimũ gũtarĩ kĩhĩngĩca. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.